Mic check. Ugikuyu kijairi ategia thikia guha niguto na atakiriga jiriho iciakirikia wega kwihanda mathaa maria gioka ukumenyithia otauria bũrũri wa Kenya watinda ukiriũnga ni mwako wakwa ati muthenya waku no gutwarithia wega ni riu ndaikarira gite kio memerekia kumenyithia otauria bũrũri wa Kenya watinda ukiriũnga uko ni kwa Mũthingi TV no mbere ndayareke tombe tomukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Gukorwo anyitĩtwo mĩgwate-inĩ andũ matoĩkaine na harĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kindiki Kithure nĩarutĩire mũkana ateti arĩa makuruhanĩtio na ũici wa ng'ombe akiuga ndũkũ ciao nĩ ndare. President William Ruto nĩambĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ ithatũ umuthi magitirithania na King Charles wa gatatũ. Family imwe kuma gĩcagi gĩa Kamulu nĩranĩrĩra kĩhoto kĩao na nĩ thutha wa mwana wao wa mĩaka 11 gũkorwo anyitĩtwo mĩgwate-inĩ andũ matoĩkaine. Ukikutana nao wanakuambia weka simu hapa chini ama tukupige risasi. Tiere kũhũrwo nginya gĩcagi-inĩ gĩa Thogoto Kikuyu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Kana tena ukorokenia na ithu kuri mwena wa Facebook ni @Mũthingi TV, kuri mwena wa YouTube ni @Mũthingi TV. Na rĩu tukianjĩrĩria mohoro maitũ ni ati minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere na kũrutĩra mũkana mũrũrũ na makĩria kuri atongoria oro hamwe na mbunge arĩa makoretwo makinyitanĩra na aici a mahiũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ monoha aikaria mwena ũcio, akiuga atĩ ngero cia ũici wa mahiũ nĩ cionekanĩte gũkorwo ikĩongerereka na ta ũrĩa Bashia wa Wanjirera atarĩria nĩ atĩ Kindiki arĩtio arĩ mũcemanio-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley na kũrĩa augĩte atĩ thikũ cia atongoria nĩ ndare, ũguo akiuga atĩ nĩ megũtigĩrĩra atĩ ũkiana kana nĩ mahukia ũici wa mahiũ mwena ũcio no rĩo ũthiĩte na mbere na kuonekana maya mokĩte rĩrĩ ũici ũyũ kana ũndũ ũyũ ũracũngĩrĩirie nginyanagia ekwĩrwo matigane gũtharĩkĩra ya kumanagia na ũici wa mahiũ, makiuga atĩ thikũ ciao nĩ ndare. Bara ya corona aici a mahiũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley gũkũ bũrũri-inĩ no ĩrathiĩ na mbere kũrorerio. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra tharĩkĩro cia mahinda kwa mahinda iria ikoretwo igĩtabanio. Rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki akĩranĩra kũmũrĩka na kinyi atongoria arĩa othe makoretwo magĩteithĩrĩria aici acio. Oho akiuga no nginya gũkorwo na mĩhaka gatagatĩ ga kũhũra ũteti na ũhoro wa ũgitĩri. Na mambo ya usalama haitaki kuwekwa maneno ya siasa. Tunawaomba viongozi wetu ambao wamechaguliwa kwa kura washughulike na maneno ambayo wamepewa katika katiba na sheria. Wale watu wakiwemo viongozi ambao wanasaidia masuala ya wizi wa ng'ombe na ujangili kuendelea, lazima vile tuwachukulie hatua. Kindiki nĩ ikĩtie mũkana mũrũrũ kũrĩa ateti rĩu akiuga gũtigũkorwo na mũthundũkanio ohanĩtio na kũnyitĩrĩra kĩmbeca kana kũhitha mĩitũ. Rĩu akiuga nĩ magũkorwo makĩoerwo ikinya na gũtwarwo igoti-inĩ rĩrĩ thirikari ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩnina ũici ũcio kaimana na gũcokereria thayũ icigo-inĩ icio. Wale wanaopatiana pesa kwa majangili, wale ambao wananunua mifugo na wanasiasa ambao kazi yao imekuwa kufanya siasa mambo ya usalama, tutawakamata na tutawapeleka kotini. Arekereirie mĩario ĩno rĩrĩ ambunge matiganĩte kuma mĩena ya Baringo marekinyĩtie wabici-inĩ cia DCI Nakuru nĩguo makorwo magĩcokia ciũria thutha wa gũkorwo makuruhanĩtio na gũcogera ngahĩha mwena wa Baringo. Arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa gũcemanĩtie na maabitha arĩa marũgamĩrĩire ũgitĩri mwena ũcio. Rĩu akiuga mbirarũ nĩ irĩkĩtie gũtũmwo icigo-inĩ icio nĩguo ikorwo ikĩnina tharĩko icio na itigũkorwo ikĩeherio nginya rĩrĩa thayũ ũgakorwo
Tumeanza kutafutana na wahalifu wote na wachochezi wakiwemo viongozi ambao wametumia swala hili la majangili kuchochea wananchi, kuiba mali ya wengine na kuua wengine. Na napongeza maafisa wetu, endelea kufanya kazi hii ngumu ya kukabiliana na majangili. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wanjere. Haya, tukiuma riboti-inĩ ĩyo tuthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ President William Ruto rĩu nĩambĩrĩirie icera rĩake rĩa ndukũ ithatũ kũrĩa gĩtarũ-inĩ kana kũrĩa gĩcũa-inĩ na kũrĩa macemanirie na King Charles wa gatatũ na ũrĩa ũgũtirihaga icera rĩake na rĩrĩa arambĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũkĩrĩ ũguo, President nĩathiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na aikari a gĩcũa-inĩ oro hamwe na mĩkũrũgũria mĩtaratara ĩtiganĩte mwena ũcio, kiuga atĩ nĩgũthĩrĩria na njĩra nene aikari mwena ũcio. President maũndũ kĩhĩria arĩ hamwe na kĩganda gĩa thitima, akiuga nĩ gĩgũteithĩrĩria harĩ kũheana mĩeke ya mawĩra gũkũ, akiuga atongoria a mwena ũcio no mũhaka rĩu manyitane na makĩria makorwo makĩnyita thirikari mbaru nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo gĩkinyanĩra na ningĩ nĩ mahota kũrutithania wĩra na thirikari yake na eta president. Kaunti ya Kwale ĩkũgwetwo meciria ma andũ aingĩ mahũraga ikeno no kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Ũndũ ũyũ nĩ mũgarũku na weciragia ũrĩa agũkũria mĩhang'o ĩrĩa ĩthiaga na mbere iria-inĩ kana blue economy nĩguo akũrie economy ya bũrũri ũyũ. Hiyo rasilimali iko katika bahari hii, tuitumie kupanga ajira ya hawa vijana wetu, tuitumie kupanga mambo ya chakula ya taifa letu la Kenya, na tuitumie kuendesha uchumi wa Kenya. Umuthi hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ no Ruto nĩeranĩire ya merikero gũkinyanĩria na mweri wa kenda mwaka tũrorete nĩguo gũkũria mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na ĩrĩa yagĩte na njĩra nene. Ambia kabla ya Septemba hii, kwa sababu jukumu ya kusukuma uchumi wa Kenya mbele haiwezi kukawia. Minister wa mabarabara Kipchumba Murkomen nĩamũnyitire mbaru kũrĩa eranĩire nĩ makũndarathi gũtigĩrĩra waki wa gĩcukĩro gĩkĩ nĩ wakinyanĩra gwa kahinda ga kũnyihĩra mĩaka 2. Sisi tumeshikana pamoja, tutahakikisha tutasukuma huyo contractor afanye chini ya miaka 2, Your Excellency, ili Shimoni Port iweze ikaisha. Kĩgĩna kĩa mũigana wa mirioni 700 Ruto nĩkĩo eranĩire kũgathĩkĩra rũhonge rwa kũramata mĩhang'o ya iria-inĩ nĩruo BMUs, na arĩa marĩ icigĩrĩra-inĩ cia kaunti ĩno ya Kwale magĩtanywo kwamũkĩra mũigana wa mirioni 160. Leo tena nimekuja na shilingi milioni 700 ya kupatia BMUs. Wale BMUs wa hapa Kwale tunawapatia milioni 160. Kĩgĩna gĩkĩ rĩrĩa gũtigĩrĩra nĩ maũra njeki ategi a thamaki makĩria arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna ta wagi wa boti cia gũtega thamaki hamwe na gũkũria sekta ĩno nĩguo kũmahotithia kĩmũtũrĩre rĩrĩ thogora wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ. Kuhakikisha kwamba wako na vifaa ya kuwasaidia kuwa wavuvi na kujisaidia katika biashara ya uvuvi. Nĩguo kũgacĩrithia sekta ya ũtegi na njĩra iithiranĩte, oho mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩeranĩire gũthiĩ na mbere na gwaka podi cia kũrĩithĩria thamaki gũkĩra gũkinyanĩra na Dithemba 10 cigũkorwo cirehetwo na gũkinyanĩrio ikĩigithĩrio kĩgĩna kĩa mũigana wa bilioni 2.2. Saidie pia na fish ports. Tayari 10 zimepatikana. Huyu waziri tutazileta hii Disemba. Ngĩribotera Mũthingi TV rekwa nĩ Maina wa Haya, ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Maina wa mũcio nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu tukiuma riboti-inĩ ĩyo tuthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ Mũthamaki King Charles wa gatatũ oro hamwe na mũtumia wake na ũrĩa ũĩkaine ta Camilla nĩ mathiĩte kũrĩa kana nĩ mathire kũrĩa ya Mombasa matihire icera kũitha tuna rĩrĩa rĩrambĩkĩtwo mamũkĩra President William Ruto icera rĩa mũkũrĩa akaunti makĩria gĩcũa-inĩ nĩ magĩire kamwe ga kuona kambĩ cia mbirarũ no rĩkoragwo ĩkĩruta wĩra na makĩria mbirarũ cia maĩ majohi na fano ya mũthĩ na tũharĩria riboti ĩno. yake mũciĩ-inĩ wa Nairobi mũthenya wa ira mũthĩ wa bũrũri wa
Charles wa gatatu hamwe na mutu wake Queen Camilla ni mambĩrĩirie icera rĩao mũciĩ mũnene wa Mutha mwena wa gĩcũa-inĩ. Makiumagario nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua hamwe na atongoria angĩ aingĩ. Mũthamaki Charles wa gatatu hamwe na mũtumia wake Queen Camilla nĩ macerire kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia maĩ cia bũrũri wa Kenya ya Mtongwe na ĩrĩa mwena wa Likoni ya mũhuro icigĩrĩra-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ. Thĩinĩ wa kambĩ ĩyo ya mbirarũ ya Mtongwe no cia bũrũri wa Ngeretha ciĩrutagĩra hamwe na mbirarũ cia bũrũri wa Kenya. Gũkũ athamaki aya a mabũrũri maya merĩ nĩ magĩire na kanya ga kwĩyonera wĩra, ũgĩ hamwe na ũmenyo ũrĩa mbirarũ ici ciĩgwatagĩra hĩndĩ ya mathomo mao. By an enemy position. Icera rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa mĩeri 6 kuma rĩrĩa mbirarũ cia maĩ-inĩ cia mwanya cia bũrũri wa Kenya marĩkirie mathomo mao tarĩki 5 mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ ũyũ. They have fought through the position, they'll move into their reorg, while they'll conduct a head count of their Marines and then await future taskings from their higher headquarters. Makiria Mũthamaki Charles wa gatatu na kuona niwe mũtongoria wa mbirarũ cia maĩ-inĩ cia bũrũri wa Ngeretha nĩ kĩmwe kĩa itũmi cia icera rĩake kambĩ-inĩ ĩyo nĩguo gũthũrima ũrĩa mbirarũ ciake ciratwarithia mathomo mao na mbere. Oho Mũthamaki Charles wa gatatu nĩ arĩ wendo wa ngoro harĩ mbirarũ cia maĩ-inĩ, kuona atĩ nginyagia mũtũrĩre-inĩ wake nĩ atungatĩte ta ũmwe wao. Muthenya wa rũciũ arĩ o mwena wa gĩcũa-inĩ nĩrĩa agatiriha icera rĩake rĩa thikũ 4 gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Haya, ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Chege wa rĩu nĩ icera rĩa King Charles wa gatatu na kũrĩa gĩtanyĩtwo gũtiriha icera rĩake mũthenya wa rũciũ, na kũrĩa koretwo rwakĩambĩkĩte icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ rĩu gwa kahinda mothe arĩ ndukũ ya gatatu rũciũ rĩguo agakorwo agĩtiriha icera rĩrĩ maya mũkĩte rĩrĩ President William Ruto arĩkĩtie kwambĩkana icera rĩa thikũ 3 kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Rĩu tume riboti-inĩ ĩyo tũthiĩ na mbere nĩ atĩ na warutia wĩra kuma posta ĩrĩa tini ya Naikuru nĩ marĩkĩtie makiuga atĩ matiamũkĩrĩte mĩcara yao gwa kahinda ka mĩeri 5 kũringana nao nĩ mathiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ maũndũ maingĩ mao nĩ marũgamĩte kuona atĩ ciĩranĩro iria makoretwo kana makoretwo makĩrĩrwo gwa kahinda karaya rĩu itikoretwo igĩkinyanĩra. Rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ thirikari oro hamwe na honge iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩmarũmbũiya ciĩtĩkĩre gwĩkagwo nĩ amu waya gũka kana maga gũkorwo makĩrũmbũiyo nĩ magũthiĩ na mbere na kũiga mĩro yao thĩ hatarĩ na kũhũmũka kana gũcokereria wĩra-inĩ. Rusta akuma kaunti ya Naikuru ni magomete na kuria marunganite makienda magie kivoto kiao. Aruti aya matirivite misara yao kwa kavinda ka mieri 5. Ni mavitukirite thina nene mieri 5 magitariria marakarite ni ta uria andu maramamanja vuva wa kuvingura nyumba ciao na ciana ciao cia skuru kwinga tondu wa kwaga kurima vithi. Some of us, their houses are locked already. And they are sleeping in this. If you come here, even if you can walk here at night, you can see young men inside these boxes. There are young men and women that he employed the other day, with the children going to school, with people living in rental houses. When he sits at his office, what goes into his mind about these young men and even old men that are here, that have children that goes to school, that have houses to pay to the landlords? What goes into his mind as a leader, as a CEO that is put in that place to take care of us? Dukingi kira kira mavawagagu ni ta uria misara yao itinagwa gicunji kigana ona ta cia kuriva NHIF na NSSF no mathi kuroria mbia ciao itikinyaga. We also have other things to talk about.
In post office, there are things, there are remittances, statutories that are supposed to be taken. They are deducted from our pay slips and they're not remitted to where they're supposed to go. Thina wengi uria maravitukira ni ta kuvinyirirwo wirari na uria atongoria ao marauga ati no ni marandika aruti wira aniyo. Number 3, intimidation and harassment. We don't want intimidation, we don't want harassment. The PMD is hiring, he's saying he cannot pay us, but he's hiring. Vonge ithurano ya IEBC wanayo ni imwe ya itumi tondu vuvu aruti acio a wira kumarutira wira irinda riria ithurano matia mariva. Another thing ni mambo ya IEBC. In fact I believe tulipiga kura when almost 2 inaelekea. Up to now IEBC wajawahi lipa post of na tulikuwa tunafanya hiyo kazi throughout. Ota uria aruti aya wira a kuma kaunti ya Naikuru marakaya ni turacoka kumenya mathina maria maravitukira tingurani ta maruti wira a posta a kuma kaunti ya Embu aria magomire. Ngirivotera Muthingi TV mbitagwo Mwende wa Mbere. Haya, thank you muno mundu gwitwo Mwende ni undu wa ripoti hiyo. Thikiriria ripoti haha. Family imwe kuma mwena wa Kamulugu kune kaunti-ini ya Nairobi riu iraikara na kiagago na kigiriko kinene kuona ati mwana wao na uria uratanyitwo gukorwo agikarira kigeranio gia KPSEA ni urite na uria uikaine ta irakorirwo kana akorirwo akiura na njira ya kiriga nduko nyinyitu mbere ya gukorwo akianjiriria kigeranio giake. Lucy wa Ndungu ni aratariria ici. Family imwe itura-ini ria Kamuru kaunti-ini ya Nairobi nitigitwo na kimako thutha wa mwana wao Miriam Waithira Kariuki kura na njira ina kiriga mweri-ini wa kenda mwaka uyu. Ndoka ngikora gate ya bara ihinge neno ya corridor no hinge no kuburi cia rithi kiambe igwitana murango wa thini niguo wekiritwo roko na ndiari na safio kiambiriria kugutha ngitanaga ngigwa ndaretika niguo ndathire ndirisha ciothe gitanaga ngigwa ndaretika Kieta kana kanimba kaingirira dirisha hau nini kangingirira kahingura murango wa thutha turore kana ringie ku nyumba. Niguo kana kau kahingurire tukiingira thiinie. Twaingira thiinie kindu kia mbere kundunga ni cai wari metha iguru na cai ucio kinga cai na gikombe kiu. Nyua cai munini. Ugo nducio no ambio kihe stress ngirigwo no uma nyumba maumania na mwana. Niguo twaumire tugithie kwambiriria kumwetha guku bara. Tukiana na imba mundu agithi kona yake kumwetha kuri ari. Twakinya thaa ithano tukiona tutiramuona. Tuthi tukiripoti hau borithi. Waithira onekire ria mwisho wa keri mweri 26 mathaa-ini ma hwaiini mari na mwanake wa ikuru wa gatagati-ini na thutha wa kwaraniria na nyina na njira ya thimu ndaigana kuoneka ringi. Hwaiini thinacara ma thukuru ni ahurire thimu akinjira ni ainuka. Anjira ni ainuka ngimwira arute uniform kana ni arutete uniform akinjira ngimwira nywe cai neke homework na ikare nyumba. Akinjira ni sawa kijana ainuka hwaiini ukete na undugire chapo na minji ngimwa sawa. Waithira arari muruto wa grade ya 6 na aragereirwo gwika kigerio gia KPSEA kiria kiriga gutirihwo. Arari grade 6 areharagiria gwika kigeranio kia junior secondary. Matugu umwe nire Waithira ria muthia augete ndangikuwira Waithira ni kura oraga kuona eciragia mundu rume ucio mari nake ni wa family yao. Jioni nilikuwa nimetoka tu kwa jirani kununua maji ya kukunywa na kulikuwa kumenyesha kidogo. So mimi tukapatana na Miriam na huyo kijana walikuwa na yeye. Kwanza venye niliangalia kwanza akili iliniambia ni babake. Nikarudi nikaona si babake. Nikafikiria kuna kijana alikuwa anaishi huku. Nikaona si yeye. Sasa kutoka hapo mimi akili tu ikaniambia ni relative. So si kushughulika zaidi ya hapo. Family riu ni hoete mundu o wothe ugukorwo na uhoro wigie mwiretu wao kumamenyithia na ihenya o uria kungihoteka. Ngiribotera Muthingi TV njitagwo Njeri wa Ndungu. Haya, thank you muno mundu gwitwo ti Njeri wa Ndungu na rugitutora kahinda-ini gaitu ka mbere ga gwikiria twambe twikirie na gitio kinene mwiroreri wakwa ndugetekere guthura mitambo ni turacokereria.
gĩkoragwo gĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Lord, I lift your name on high. Mũndũ owothe nĩ akoragwo na nyota wa kũgĩa na nyũmba, no nĩ kĩu o mũndũ akoraga agĩetha na nĩguo ngoro yake ĩiganĩre. Na nĩkĩo thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya waki na ũgemu tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na hub ĩmwe nene mũno thĩinĩ wa Afrika irathĩro na ĩrĩa ĩkũhingagĩria merirĩria maku mothe kuma ũgũri wa mĩgũnda, waki wa nyũmba, kwĩgwatĩra mawabici na maũndũ mangĩ maingĩ. Nyitanĩra na niĩ guhe mũcamo wa maingĩ marĩa tũkugĩre gũkũ na Fusion Capital gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo kĩa gũtherema. Looking for an office space? 4th Avenue Towers is a professionally designed 25-story executive office that is conveniently located at the heart of the Medical and Legal Services Square within community area. The office is easily accessible from both Valley Road and Ngong Road. Professionals and business people now have the opportunity to own a premium piece of office space, the optimum choice for the modern professional. Key utilities include 24-hour security with CCTV surveillance, high-speed internet access, ample and secure parking, high-speed elevators, power backup generator, open rooftop and a restaurant. 4th Avenue, an amazing product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story. Haya nitwacokereria ngatho cia mwanya guthii na mbere na kumanira hamwe na ithuĩ ngĩthi na mbere na kumenyithia o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthi na mbere na gũkĩriũnga. Thikĩrĩria riboti ĩhaha. Ekwĩrwo erĩ a wĩici rĩu nĩ marĩkĩtie kũragwo na njĩra ya kũmundio mwaki mwena wa Thogoto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũrerĩkana atĩ aikari na arĩa me hakuhĩ na thukuru ũmwe na ũrĩa ũĩkaine ta Democrat matafanirie gĩko kĩu makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩagagio na njĩra nene nĩ andũ arĩa makoretwo magĩtabania wĩici na makĩria angĩ makĩhũthĩra tũhiũ kũmagagia. Gũkĩrĩ ũguo kamanda wa borithi mwena ũyũ kana mwena wa Kikuyu na ũrĩa ũĩkaine ta Evans Mose wĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde gũkũ agĩthiĩ na mbere na kũria mũingĩ ndũgetĩkĩre gũtigagĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩtacũkia makinya ma kuoya kĩhoto moko-inĩ mao na ĩndĩ magetagĩrĩra maabitha a borithi gũkorwo magĩtuithania mbara ta ici. Rĩu maya mokĩte rĩrĩa aikari aya maugĩte cigana nĩ cigana. Iki gĩgũkorwo kĩrĩ kĩonereria kĩa andũ arĩa othe maratabania njama cia wĩkinaĩ atĩ ndũkũ ciao nĩ ikoretwo igĩtarwo. Tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ya mwandĩki witũ.